Andũ matiarumagĩrĩra watho mekaga maũndũ kienyeji. Ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie ciana icio cia your sister ũrorete kamera ĩrĩa. Dedan Mwangi na Karugo na Mũragũri. Niĩ nĩ niĩ tata wanyu njĩtagwo Virginia Wanjiru. Nĩ niĩ tũciaranĩirwo na mami wanyu wetagwo Wangũi, Jane Wangũi, na mwatwarirwo Children's Home ya Naikuru ĩtagwo Arap Moi Children's Home. Ndĩ gũkũ gwa Kameme, angĩkorwo nĩ mũranjigua kana mũkanyona, mũke gũkũ gwa Kameme. Ndĩna bata mũno na inyuĩ tuonane gũkũ tũcemanie kuo. Na mũngĩka ũguo Ngai aromũrathima. Thank you. Na no nyende warĩrie mũndũ ũĩ ciana icio ũmwĩre we gũkũ. Na mũndũ ũĩ ũhoro wa ciana icio, ona arĩa twarĩ Eldoret harĩa Wonifa, mũndũ ũngĩkorwo ũĩ ũhoro wa ciana icio, no eyumĩrie tu atũmenyithie ũrĩa tũngĩona ciana icio. Alright. Ucio nĩ tata wao na araire gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa kuma o kũrĩa Thũkũma nĩ tondũ wa ciana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ ndĩrĩcoka twakĩranie na brother ya Mwangi nĩguo tũgĩbangane ũrĩa tũgwĩka. Ngwenda ũgerere harĩa thutha muonane na mũndũ ũgwĩtwo Winnie, no nĩ ũkuonio ũrĩa ũgũkĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Njenga nĩ ũyũ mũtungu mũno. No Ngai no arĩ mũteithia. Koguo nĩ egũkuonia ũrĩa ũkuma. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo, ithuĩ tũthiĩte oro wega. Nĩ ngwenda kwaria na mũndũ ũngĩkorwo oĩ andũ marereirwo, ciana ciarereirwo kũrĩa Arap Moi Children's Home, Dedan Mwangi, Karugo na Mũragũri. Mawatho macio anyway kendie kwaria ũhoro wa mawatho. Angĩkorwo he mũndũ ũĩ ciana icio no nyende wĩyumĩrie. Mũndũ ũgwĩtwo Winnie, ndengera andũ acio angĩ erĩ tafadhali. Mũndũ ũngĩkorwo oĩ ciana ici Karugo na Dedan Mwangi na Mũragũri, please no nyende kũreherwo, no nyende ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook yakwa. Man Nyari ucio he mũthuri uma hau wa kuma Kinari we hau ikarĩte hau. Ngĩkorwo he mũndũ ũĩ ũhoro wĩgiĩ ciana icio nĩ nyandĩkĩrwo message thĩinĩ wa inbox ya Man Nyari original, na no nyandĩkĩre kũhĩtũkĩra 20014 oro rĩu na ihenya. Thank you so much. Oho ngũririkania angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩthiĩ thigũkũ ihinda rĩrĩ rĩa mambatha, ndĩragũtũma kũrĩa White Sand Hotels, na gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ ũngĩthiĩ ũhurũke na family yaku. Gũkũ kwĩna rumu theru, rumu ciĩna DSTV na Wi-Fi. Rĩu koguo maũndũ maku no ũkorwo ũkĩrutĩra nginya wĩra kũu. Gũkũ kwĩna swimming pool, ũhoro wĩgiĩ beach no gũikũrũka hau kĩanda andũ magethamba, na irio ciao ndũngĩtigithia, ona inywaji iria rĩu mũgĩkorwo mũgĩciria cikoragwo kũndũ kũu. Ndĩrenda gũgũtũma kuo tondũ kwĩna Christmas offer. Ndĩrenda ũhũre namba ĩno ũbook ũmũthĩ 0718 500 400 0781 500 400. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ gũkena thigũkũ mũhorerete handũ na ciana ciaku na family yaku, kũndũ ti kũngĩ nĩ White Sands kũrĩa gĩcũa-inĩ Mambatha, hũra namba 0781 500 400 ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Gĩcokereria ndĩroka gũka gũkũnengera ciringi 200 we wĩ wa mbere, mũrĩ andũ batatũ, mũrĩ andũ ana. Koguo kĩndũ ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 387846. Mũndũ gwĩtwo Alex Jamii Pishori Rais, ũmenye nĩ ndĩroka o harĩa kũheana nyũmba na nĩ ũndete mũno. Ũhoro ũcio nĩ wandekereria, rĩu ũmũthĩ ndũkandekererie. Ũmũthĩ kwanja nĩwe rĩu nĩwe ũgũbangĩra maũndũ macio, koguo we ũka tũmenyani atĩa. Na ũngĩona kĩndũ gĩtagwo kamũcere rehe tũhe nginya andũ aya. Kati ũguo Alex, ndũkĩnyandĩkĩra ũnjĩre kana ũhoro ũcio nĩ ũgwĩka, ndwĩrĩga kũruta gĩcunjĩ kũrĩ andũ acio rĩu ruta kĩndũ. Koguo Alex na arata akwa kũrĩa Mwea tũcemanie ndarĩkia njanjo, na nĩ tũgũkorwo twĩ live thĩinĩ wa Facebook ya Man Nyari.
riu waje koguo ndire kindu ndirona mundu ugwitwo Njenga. Oho ndira gutuma gwa Dhahabu Land Limited muthenya wa umuthi maragutwara kuria Nanyuki Sky Gardens irio renderio 50 by 100 na thogora 170 na ni uraheo discount ya thiguku na thogora wa 130. Ndenda uhure namba ino Nanyuki Sky Gardens eriganitie na mekawata All Pajeta kuria kurakwo kiharo kana academy ya mufira ni Samuel Eto irima cia Mount Kenya Roldaiga uracio na wirio hau buroti ici ni phase 7 ne urenderio guo kaundu kahuthu muno ukariha mieri 6 hura 0707 177 177 0707 177 177. Alright. Gicoka tondu riu move maundu mahana oguo ni ndenda kuma thi gaheane Probox na nduthi umenya kwina kindu gigwitwo Hilux Toyota Hilux na nduthi ndenda wingire theini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa pickup ucoke wandike bid yaku ucoke wikire 40 bob akoro kwenda nduthi ikira ciringi 20 bob ucoke riu wacokerio message iyo uminjikirie muno wandikirwo your bid is currently the most unique menya maundu maku me chonjo Njenga reke njoke mwena uyu ungi dina ageni akwa na ni tondu wa miaka tukwambiriria na muthuri uyu wina miaka mingi gukira mwanake uyu awa wi mwega isi tina igwe kana we mwega ndi mwega Man Nyari witagwo ndetagwo Thamuri Karua wa Inaina riu ndireciragia no kijana no bado we sawa muno guciara waciaritwo ndaciaritwo 1964 1964 tiri mundu wari ku aya riu koguo nikio twiga we tukuhe nafasi ya mbere thengio ni tondu wa o miaka na Ngai ni akuigitie ro wega riu 1964 mwaciarĩtwo mũrĩigana niĩ ndekorire gwa cũcũ ndĩika na ukĩigua mwaciarĩtwo mũrĩigana twaciarĩtwo tũrĩ erĩ na mũirĩtu wĩtagwo Jane wa Mbui mũirĩtu wĩtagwo Jane wa Mbui wa Mbui kwa mwaciarĩtwo mũrĩ erĩ mamu wanyu ũrĩa mũgũciarire etagwo atĩa Teresia Wanjikũ Teresia Wanjikũ Teresia Wanjikũ ri aikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Johana Wainaina Kĩrũa nawe wanjĩra wĩtagwo Thamuri Karũa Wainaina Kĩrũa Wainaina na baba wanyu wĩtagwo Johana Wainaina Kĩrũa nawe nĩ Karũa kana nĩ Kĩrũa we rĩu ndagũbatithio nĩ Thamuri Samuel Wainaina alright Samuel Wainaina egũkũ na rĩu Wainaina ũretha nau ndiretha Teresia Wanjikũ na Jane wa Mbui Teresia Wanjikũ nĩ mamu wanyu Jane wa Mbui nĩ mwarĩ wa nĩ your sister rĩu ekorire gwa cũcũ ũrĩkũ ucio Jane wa Mbui Jane wa Mbui nĩwe cũcũ ndoiga wa mwena ũrĩkũ wakwa baba wanyu rĩu koguo nĩ ta kũhĩtania mahĩtanirie mamu wanyu na baba wanyu rĩu we gũkũ kwa baba wanyu nĩ mwena ũrĩkũ kwa baba rĩ nĩ mũgũga wa Gatonye kũrĩa ngĩheagwo rũgano kũrĩa makiumĩte mũgũga wa Gatonye mamu wanyu ũiguagwo imĩte kũ aumĩte Mũrang'a itũra rĩtagwo atĩa rĩu nĩrĩo itoĩ nĩ rĩrĩkũ gũciarwo mwaciarĩirwo kũ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kapenguria no warutaga wĩra kuo nĩ baba warĩmaga kũu Kapenguria alright mena mamu wanyu mena mami ũyũ gwĩtwo Teresia Wanjikũ gwĩkora kũrĩa gwa cũcũ wanyu rĩ twoiga nĩ gwa cũcũ wanyu nĩkũ nĩ Gĩtuamba kũrĩa mwena wa Gĩtarĩ kũrĩa gwĩtagwo Saboti Gĩtuamba kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa Kitale kũu nĩkuo mwekorire nĩkuo ndekorire wekorire wĩ wiki ndĩ wika na baba wanyu na cũcũ baba wanyu nĩ okaga gũkũrora hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ndatũrire rĩ nĩ atũrire ihinda inene mũno atarĩ oka kũndora rĩu mahinda marĩa cũcũ akuire rĩ nĩguo baba rĩu okire rĩu akua nĩ egũkuoya rĩu nĩguo ndoirwo ngĩtwarwo gwa tata tũgĩkaranga na tata tukiremano na tata niguo ndoirwo riu ngicokio kwi baba riu mugeikara na baba wanyu baba wanyu ni akuhikania ni agerete kuhikanangia atumia magithiaga
ngagĩtigwo kũu mũciĩ. Na nĩ ekũgĩa twana na atumia aya tiga andũ erĩ tu njũĩ ake. Acio no njũĩ erĩ tu. Rĩu baba wanyu Eho. Mwena ũrĩkũ? Kũrĩa gũgwĩtwo Mũrũngarũ wa Kĩnangobu. Mũrũngarũ wa Kĩnangobu. Nĩ muonanaga nake? Nĩ thiaga kuo kũmuona. Na no yũmĩtie? Alright. Rĩu maikaraga nau? Ika. Ika ũguo. Kũrugĩrwo nũ? No we wĩrugagĩra. Na nĩ wonaga arĩ ona thayũ kana? Arĩ ona thayũ. Nĩ akwĩraga na nĩ akũhikania kana onire rĩu ũhoro ũcio atigane naguo? Rĩu amba nĩ onire ũhoro ũcio ambe arĩkanie naguo. Hatikĩrĩ thĩna. Nĩguo. Rĩu twĩ gũkũ ũretha Teresia mamu wanyu? Mami. Na mũndũ gwĩtwo Jane Wambui, your sister? My sister. Rĩu rĩ we mwĩna Wambui nũ mũkũrũ? Nĩ niĩ. Wambui nĩko karĩ kanini? Nĩko karĩ kanini, nĩko ndaciarĩrĩirwo. We ũratũthikĩrĩria ũhoro ũyũ Chalo, we ũratũthikĩrĩria ũhoro ũyũ tũraria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthuri wĩ haha ũyũ ũgwĩtwo Samuel Wainaina Kĩrũa. Karũa, tiguo? Samuel Karũa. Samuel Karũa Wainaina. Wainaina. Koguo we nĩ Karũa? Nĩ niĩ njĩtagwo Kĩrũa. Rĩu nĩ Kĩrũa kana nĩ Karũa? Mothe no makwa Karũa kana Kĩrũa. Samuel Karũa Wainaina. No reke tũgwĩte oro Kĩrũa tondũ rĩu nĩ wanenehire. Samuel Kĩrũa Wainaina gũkũ na mamu wao etagwo Teresia Wanjikũ na nĩ arĩ na sister etagwo Jane Wambui. Baba wao etagwo Johana Wainaina Kĩrũa na maikaraga kũrĩa Kabengũria. Magĩcoka makĩhĩtania, mũndũ gwĩtwo Samueli agĩtũmwo kũrĩa Gĩtare nĩkuo aikaraga gwa cũcũ wa baba wao, na rĩu koguo Jane Wanjikũ magĩgĩthiĩ na Wambui. Angĩkorwo nĩ ũĩ andũ ta acio na Teresia Wanjikũ arĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a County harĩa mũthuri ũyũ atangĩririkana. No ũririkane nĩ rokwa cigana? Aca ndingĩririkana ndiũĩ. Rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ na ndĩrenda kũmũhe ndagĩka ĩmwe 1 minute warĩrie andũ acio anyu oro rĩu. Mũndũ gwĩtwo Samuel warĩrie mamu wanyu, warĩrie Wambui na ũmere ũmatarĩrie we magũtigire kũrĩa Kabengũria. Twende kazi. Maitũ Teresia Wanjikũ ndĩ gũkũ kwa njanjo ngĩgwetha mami. Nĩ ngũmicete mũno matukũ maingĩ mũno gũkuona. Rĩu wĩyumĩrie harĩa ũrĩ, Ngai akũhutie ngoro o toguo ahutĩtie ngoro nĩgetha tũmenyane, nĩgetha ũkĩone bamĩrĩ ĩrĩa Ngai ahete na ningĩ nĩ kũrĩa wagĩthire mũtũrĩre ũthiĩ na mbere maitũ Wanjikũ. Na no nyende mwĩre nĩ ũmwendete mũno mami. Nĩ ngwendete. Ndũrĩ na ũru wa ngoro? Ndũrĩ na ũru? Aca ndirĩ na ũru na hanini. Nenda mwĩre mami witũ ndirĩ na ũru wa ngoro harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na niĩ mũrũguo ũrĩa watigĩire Johana Wainaina nĩ niĩ ndĩragwetha mami. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ wĩyumĩrie nĩgetha tũmenyane, ũnyone nĩ ndanenehire na rĩu ndatwĩkire mũthuri. Harĩria Wambui wanyu. Wambui mwarĩ wa maitũ we mwathire na mami. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ogo ndwacenjirie rĩtwa wĩtagwo Jane, nĩ niĩ Thamweri wanyu ũrĩa ũiguaga watigirwo na cũcũ Jane Wambui o kũrĩa gũgwĩtwo Gĩtuamba gĩa Gĩtare. Mwĩyumĩriei harĩa mũrĩ, nĩ njũĩ nĩ wanenehirio nawe. Ogo nĩ ũraigua kayũ gakwa, nĩ niĩ buratha yaku ndĩragwetha. Mwĩyumĩriei na mami nĩgetha tũmenyane. Ngai amũhutie ngoro cianyu mũkĩyumĩrie tũmenyane. Samuel. Niĩ. Rĩu mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩ ta mami? Ũkoragwo wĩ mũritũ no Man Nyari. Nĩ mũritũ. Ũtarĩ wetana kwanyu mami. Twana kũria kaĩ matarĩ cũcũ? Ndanorio mũno na nĩkĩo rĩu ndĩmerie rĩu ndathiĩ kwa njanjo tondũ tũmĩroragĩra TV-inĩ nĩgetha na ithuĩ Ngai eke ũndũ tũtũrie ũgoci wa Ngai mwene hinya. Thank you so much. Na Ngai akũrathime na gwĩke oro wega. Njenga tũrenda tũthiĩ harĩ ũyũ tũmũhararie tũke tũthiĩte ithaa rĩu rĩngĩ. Rĩu mũndũ gwĩtwo my brother. We mwega? Kwega mũno. Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone na nĩ ũkwaria ta mũthuri ũcio. Githĩ ndũkuga mũthuri ũcio ndaretigĩra? Ha marĩtwa wĩtagwo? David Thuo Ngina. David Thuo Ngina. David Thuo Ngina. Ngina nawe karũgano gaku nĩ karatwarana na ũyũ kana gaku kahana atĩa?
Akwa kahana ni my brother worire. Not to kireriro children's home. Nidairwo children's home Aroiro. Etagwo Spirit of Faith children's home. Noni acenjio ritwa gitwo Blessed Generation. Roiro Murera. My brother mami tu akua kure 1990. Wewe wetagwo wewe wetagwo David Ithuo Ngina. Brother etagwo atia? Joseph Mboro. Mboro. Mwathoma wathomire nginya warekeirie ku thukuru? Ndareki guothe nginya university. Nginya university. Yes. Mundu gwetwo Joseph Mboro riu ndi uria twatiganire tondu mami twakua 1990. Ni twatwarirwo children's home 1990. Iyo children's home twa separate. Ndatwarirwo Ruiru ngirwo ni susu atwarirwo Kabete. Yes. No magerie kumwetha makimwaga. Yes. Kuguo thaici wewe haha gwetha brother yaku. Yes. We nduri we hatire kana kangi muciaranirwo. Asa gutire. Riu ukoretwo ukurite ati ugiciragia uhoro wigi your brother ni ugire mundu ungitaga brother no nduri mundu witaga brother. Gutire mundu njitaga ici. Ndeto yana gutwara atia? Ni gutinda tu na meciria muno kuri angikorwo. Kwani ku adoptirwo. Akorwo akijigua. Niwe wari munini? Ndari munene. Niwe wari munini riu brother bro? Ni ari. Niko kari kanini. Kaina miaka taigana mugiseparate? Ona timia kandera ni susu ni kindu wiki 3 uguo. 3 weeks. All right. Na 2 years. Daina miaka wewe wana no we ndwacenjitio ritwa. Uria wetirwo. Twaria uhoro wigie miaka ya 1990 Yes. Mundu gwetwo Joseph Mboro na atwarirwo Kabete Children's Home na muriu wa nyina muru wa nyina ari haha. Mamu wao etagwo Ngina. Margaret Ngina. Ni rorore kamera iria waririe your brother. Yes, Joseph Mboro ugikoo kinyona tha ici igwethete muno twagwetha na andu itu gwakoga no nyende muno gukuona ugicoke na mucii. Na no nyende waririe mundu ugikorwo woire Mboro wanyu. Ikohe mundu oire Mboro witu gwendo one TV ni ira kunyona David Thuo no ujethe. Yes. Thank you. Tukwamba gukinyia hau na sona mundu gwitwo David Thuo Ngina aretha Mboro wao Joseph Mboro aikoni ura tuona na aiko we wa twarirwo Kabete Children's Home Thuo wanyu eguku ndenda gukinyia hau niguo tuke riu ikereka ria mwisho ria gatatu ndenda nyambe guikuruka kianda nyambe thie heane ngari pro box na nduthi 8 na nduthi 9 andu acio maikare mainuka tutigwo we nawe twe hamwe ndenda guthie no gicoka ndiroka kuheana ingotore ciringi 200 ndenda gugutuma thiini wa M-Pesa paybill number 387846 ndenda woe thimu yaku tondu muthi 200 no ciuke thimu-ini yaku na igucenjerie muturire waku ndenda gukonia uria gwika thie thiini wa M-Pesa yani ne gutha M-Pesa paybill number 387846 geria tondu ndiroka in the next 5 minutes irumi ya mbere haria ha account name andikaritwa Kameme amount ikira ciringi 100 yaya gukorwo muthenya wa umuthi niwe ura omoka na 200,000 Kenya shillings ni ndathie ndira guthie kianda heane nduthi narua na kindu gwetwo pro box no next Saturday gaheana Hilux. All right. All right. Ndera gugutiga guku mundu gwetwo Chalo na ithuĩ tuthie kuria kundu gugwitwo volume hana tia Chalo sawa. All right. Ndera gugutiga kuria kundu gugwitwo screen ne kindu kira gukorwo ukiona kamuia nginyita kianda ni gukorwo ukiona pick up no wayo ndenda wigire thiini wa how low thoko wigurire Hilux kuingira uraingira thiini wa paybill number 77892 account number kana account name wandike ritwa pick up shop ya kuwekire pin yaku
ucoke wikire kindu gigwitwo kote na riu nie thiete imwe kwa imwe nginya haria heane okay. All right. Ndĩrenda ũingĩre tũi hamwe nawe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892 account name kana account number wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo bid yaku ũcoke wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo waambĩrĩrie na kiugo pick up ũcoke wĩkĩre bid yaku ucoke wikire ciringi 40. Aya tuthiete oro wega na ndrenda imwe kwa imwe muriega. All right, ndenda ni kwibanga riu andu umwe kenda ngai twaro murathima. Ndĩrenda tondu mukire aingi na mathaa maitu uria makihana ndĩrenda wirorere haria screen-ini ya TV mumere how low iko chonjo riu ri nyambe ndimurie ri niguo mundu aingire nduthi-ini ri kugura nduthi ri mundu arekira paybill number iriku 777-892 account number niho mundu wekiraga riu number iria yaku we wekirire icigana 2594. Wewe wekirire riku 2164. 2164 agama 21 agarimo marare we nawe 748. we nawe 1069. akatoka mwena uyu ungi we nawe wekirire ki 1586. na nduthi ino niwe we nayo ngai akire mwega we witagwo Esta wa maithaka kuma ku kuma Orokarau. riu nduthi ino wenda kuneana ka we ni ukwiruta gutwarithia Gutwarithia. we riu Nie kana mwanake wako. Gunakera mwanake wako. ureruta wira uriku nayo De gunakera mwanake wako atwarithagie akagirira tuirio mugunda na agetha kanyamu nacio. we nawe wekirire riku 1165. we uhana ta we gutwarithia Aca ni mwanake wakwa urutaga wira ucio tondu nie ndirakura muno. aya we nawe wekirire riku Ndekirire 1488. Yeah. riu we kwanyu niku Wito ni Naikuru. na andu ana ikuru hena andu ana ikuru haha ungi okay aya riu no wikata nayo Ino ngumicariria mundu arutage wira nayo. ni uri muthuri Aca ni apacire. pole sana riu no kimwana gitoge giki ati ngai kurathime we nawe mundu wa Naikuru we mwega Mwega Naikuru ku Naikuru Kiptangwanyi. nduthi yaku ni iriku Nduthi yakwa nino. na niki ya muretigira riu kunyita nduthi ndunyita gibara wekirire ate cigana 953. riu ukuruta wira uriku nayo Ni ngumenya uria guthi kundeithia. all right aya my brother kuma ku Kumare muru. wetagwo Jitagwo Humphrey Shege. ni gutwarithia nduthi Ndithia njoe gutwarithia. ndukihana ndugiikarira iguru niki mundu kawe naguo wekirire bidi iriku Ekirire 455. ugicoka riu maundu makiagira Akiagira biũ. bidite maita maigana Mbithĩte maita kadhaa. ndugiikarire nduthi andu mamenye na ururumie andu mamenye we ni uwe niki uretigira hamba nduthi gweciria ni wakeiguira uhoro ucio uguo niguo gukihana guku gwa Kameme kayo ka muingi thiini wa thoko ya how low turagia how low can you go my sister we nawe riu ati ino ni ukwiruta Ni ngwiruta. Nyahururu. Andu a Nyahururu haria hothe muri ndamugeithia. Ndiguko gwa Kameme ndirathire thoko-ini ndiragura nduthi na ciringi 20 na riu ndi kuu ngiuka wacu ciothe andu aria othe turutaga nao thoko ndiroka mahiga kuu riu ri inyue ni mwaingirite ni mwageretie horo wigie ngari probox ni mwageretie no mutikire ngai ni wega githe tiguo tondu he mundu umite oguo mundu wa probox ya no ta makawe nduri mundu mwega tondu wa riri uka haha uyu thimu ni yaingirire no njenga kirugame ha nanga aragia thita ndwetikagia ndirakwira ni riri ni ndetikirie na ngiona ni wega kire riu ri no uyu mwinake uyu ni my wife
My wife ya muthuri undu giuke ono my wife yaku riu ume mwega nĩ kwega biũ uyu no ũyũ nĩ mũthuri wakwa kuma ri kuma ta mĩaka ĩrorete 20 koguo nĩ ma no he mũndũ ũngĩona oe mũndũ na hau amũrehe kũiyĩra pro box no ũngĩkorwo ũtarĩ na mũndũ no nĩ tũkũneaga githĩ tiguo rĩu nĩ ũĩ nĩ araingĩrĩte thoko nĩ ũmũmagĩrĩria kana no kũmwĩra nĩ gũte aca nĩ ndĩmũmagĩrĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ othe Ngai ahota gũgakinyanĩria kĩoneki gĩake mũthenya ũmwe arĩe kĩrĩa Ngai ekũmwamũrĩra na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ agĩtuonekanĩra na ngari. Thank you. Ndĩrenda kũmũnengera cabici officially githĩ hau ti hega ndĩrenda wĩingĩre ngari-inĩ people yaku ĩkũingĩra mwena ũrĩkũ ndũkĩingĩre we ũraingĩra mwena ũyũ nĩ ũrĩ warurumia kĩndũ aca ndiĩ ndarurumia hatirĩ kĩndũ ũrĩ wanarurumia aca Ngai githĩ ti mwega umĩte kũ nyumĩte Gĩtuamba kĩrĩkũ Gatũndũ North Gĩtuamba harĩa wahĩtũka Kairi center itũ mũno nĩ Aigamba andũ Aigamba ndamũgeithia mũno mere wĩtagwo atĩa njĩtagwo Isaac Mbũrũ wa Mũkururi na ndĩrathire thoko-inĩ ya Haũrũ na ndĩracinda ngari ndĩragũrire ngari na kĩbaũ muthuri ũcio wĩ hau aikare oro hau nĩ tũranĩria nake aikare oro hau na agĩe na ũhoro wa kũhorera o hau arĩ ndĩrenda wĩingĩre ngari rĩu ingĩra ngari maitũ ndũkĩingĩre mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ndaingagĩra ha ndereba arenda kũingĩra o harĩa mũthee aingĩrĩra maũndũ maya mũndũ reke ngwĩre Ngai nĩ athitũraga mũndũ katiguo ni ndoke rĩu ingĩria cabi haha ndũrĩ warurumia kĩndũ ke nguonie ndũgĩkinye kĩrĩa tũ paraffin o tũnini tu kinya tũnyamũ tũguta nĩ tũtue mwena ũyũ kinya tũguta tũtheri we nĩ ũrakinya maingĩ we wagĩkinya rĩu rita ta ithatũ nĩ twara kahora ni ũrahonia andũ a Aigamba mamenye nĩ wakinya nĩ ũguo nĩ twetĩkia nĩ yaku. Alright, ũguo nĩguo rũgano rũrĩ na ndĩrenda ũrore andũ arĩa me harĩa rĩu atĩ we ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ thaa ici ndĩrenda wĩingĩre rĩu tiwe rĩu we nĩ wĩingĩrĩte horera ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ kũhĩtũkĩra 777-892 ndĩrenda ũthiĩ ha M-Pesa oro rĩu tondũ haha mũthenya wa Saturday pick up ĩgakorwo ĩrũgamĩte oro haha na niwe ngakorwo ndi nawe haha ũguo ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892 account name ĩkĩra kiugo pick up ũcoke ũrũmanĩrĩre ciringi ciaku 40 kumanagia na hau wĩkĩre rĩu ciringi wĩkĩre rĩu pin yaku ũhihinye watũmĩrwo message ĩro igate your bid is currently with the most unique umenye maũndũ nĩ moka wega bas ingĩra narua oro rĩu ngĩcoka kũrĩa thĩinĩ rĩra gũthiĩ kwa